Haina shida. Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩyumĩririe mwena wa Dandora kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa akui na matatũ cia mũingĩ kuga ciaigana nĩ ciaigana na kũrũrũngana icukĩro-inĩ ciothe cia ũkui mwena wa Dandora. Ene ngari cia ũkui makiuga nĩ makinyĩte mũico kumana na mĩnyamaro ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ maobitha a borithi mwena ũyũ nĩgetha maheo mahaki. Twaima haha tũgũthiĩ nginya raũnda, tũhinge raũnda nginya andũ aya matũigue. Andũ aya metuĩte ciongo nyũmũ na ithuĩ tũgwĩtua ciongo nyũmũ. Kĩroko andũ aya maroria atĩrĩrĩ, okorwo nĩ marĩagwo igana igana nĩ mũthigari rĩ, rĩakinya ithaa rĩngĩ athiĩ gũkua handũ ũguo arerwo atĩ ngari ĩkarĩagwo 3000 rĩ. Mũgomo ũyũ ũkĩhotomia ũkui na harĩa makiri ma athii mekorire matarĩ na wĩki tiga o gũthiĩ magũrũ wĩra-inĩ wao. Kwa siku ya leo nimepata shida juu nimekosa gari ya kwenda sokoni Korogocho, alafu nirudi, nimeenda na mguu na nimerudi na mguu. No ona kwĩna makaya maya mothe, ti andũ othe megũkayaga amu kũrĩ akui a nduthi ũyũ uma mũthenya mũrathime makiuga kũrĩ o kahũa kauma keru. Kaya ko nĩ keru ko kahũa tikuhenania ko nĩ keru nĩ maikare biũ magomete oro tũrute wĩra. OCS wa Dandora Asmin Asman agĩkinyia arĩ na muoroto wa kũhoreria ene ũndũ ũyũ ũmwe na aruti wĩra a ngari cia ũkui arĩa mauma na marũrũ maingĩ. Fanyeni hivi, nyinyi ingieni kazi, chapeni kazi, wacheni Monday, tutakuwa na mkutano, tutamaliza hii maneno, sawa? Haya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.